5, 4, 3, 2, 1. Shangwe na nderemo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Good morning. Good morning. Good to see you. It's exactly 10:30. Yes. Yani tangu hii dunia ilijengwa ama iliumbwa. Ndio. Sijaiona umeweka isaa hivyo. Ndekire ogwo gathina kangoreire guku na nigacoke ikora mundu ungi ndoi no nie ndoka maita ma mbere ta meri matano nginya matano ri ndeguthaga haha inya haria reception ngahuruka nginya kiria ngwendete kwaria gikora na ndoka pare mono ndoka haha ri ngakora wikirite karumbo ga kugiria ngurie kindu ati ni njui ni ndahikirie ri gicoka njikaragite ri kira mweshimua mathakarwa nake nioka aikara guo noka ha gitini gikia kiamba kuga ni ndekara muno ni mwanjigana ko nduma-ine muno ni mwanjiga ko nduma-ine muno ngimenya riu kumunira hau ri ngeja go time riu ninge last Tuesday ni wanjari na merio ya kuhahura tondu ambire na kuga job gone at fired on arrival ngimaka riu nikio ni njara hukirio gatene na ndacoka ndamenya nake Ngai ore ragika na mai make na ndoragio ni mundu na jamu riu ndagioka gatene na nigetha ngigukore na ndagikora ningi ona Tracy ni okire akire muthaka na kibura na kiega na tondu ni ndakiarithia maundu matamukenirie na keja kuga ndugu ito ya tene ni guthuka umuthi akira rwa ngari ready to attack iri dikario ndwakio no mwe tuko na chui hapa nikachui katoto nikataigares nikaruta ira muru so I'm happy to see you. Yes. Gutiri mundu njiri tondu akuno mwe muru ona Brandon gada jirite na aria majirite horo waku ni mashabiki maingi na amwe ao ri I think there are people who loves you so much tondu gucire ndu uria koretwo gitindikana na iundu iria cikuo na gukigeria kurora ruriri rwitu ria ruguikara na fearlessly na ukari uria kuri na wakirorera Nairobi ikigayanwo wakirorera andu magithina mai which is unfortunate na niragayanirwo ni andu eri uria wathurirwo gavana arare mwaretha uria iguru amwenyurire arenyurirwo Githurai iramomorwo na Roysambo na City Uhuru Market na Uhuru Market ni kuria ni ndeo na iria na dalili ate cia nginya Gikomba no Ngai reke tukimwihoke hau haramomorwo Uhuru Market ri ni na mundu gitwari Jamira na cege yundu niho twatuire twendagiria tumia acio tukaseti tukona mundu igana reke kana meri na ni andu matuteithirie muno hau ni handu ndaikaranga we na he thukuru hau ingi nayo yahete wira wa guthomithia sometimes na ngauga Mr. and Mrs. Ndigia ni mandeithire muno na mari hau opposite Uhuru Market and I don't know riria ndarora andu acio marekirwo maundu mau ri girigiri ayo gicunguruma ke 98 ri ni andu aitu ona arora magi complain ona makiaria na andu a media asentiki ni gukwira cio no ni mundu wako na aria mekio kiu tukona muthenya na mbura no andu aitu kuma Githurai nginya Roysambo na ntugukimenya niki kiragethwo o haria mundu uyu tendetwo ari nigetha gitindikiririo biu na riu tondu hinda ni rikinya twarie tutirenda kwamba kwaria very loud ni kwamba kwirorera tukirite guo nie na ndindi nie na mweshimwa ndindi mabete gukira tukirite guo ngani ajetie kwaria toto guo no ukwira atiriri heka demwe tu yuthia turaira mwiri tungi atiriri na menyaga we no ngakuhikia igakira tu na ningora ndi kuhikia na finally ni amuhikirie na ici koguo na inywe
no more aria finally no ndikuhikia we na ikare umuhiki na ikare oyo na riu andu aitu na magiriro gukirora tondu riu gugituika jobless ya hindi ya mbura turare na back to school na ina goro back to school na he ciana itari mabuku na aciari matire na bithi na mundu harera arokaga kendia thogithi nĩ hethi without preparation. Nĩ wega mũno andũ kweherio bara, nĩ wega mũno andũ kweherio harĩa harenda gwĩkwo, no tondũ nĩho ũndũire wao rĩ, korwo nĩ niĩ rĩ ingĩamba ndĩmethere handũ makwamba kũingĩra handũ harĩa kuta atĩ nĩ ndĩka ndoke ndĩmere tũthiĩ harĩa rĩu mũndigire haha, no rĩu haha ũratunyũkio ũthiĩ kũ ũrore kũ, na borithi citũ nĩ borithi nini mũno, bũrũri ũyũ na andũ hakuhĩ milioni 50 na ngiri na ithatũ, na borithi citũ itikinyĩte 100 tingĩtũhota twaga mawĩra tumire gũkũ twĩra ia rĩ, ona cio igatuĩka ota ithuĩ, ona kũu kwao rĩ, ona cio no irarĩra, ona kũu kwao cikoragwo rĩ, ũgakorwo nakuo gwĩkwo momore, tondũ anyway ndiũ ũrĩa tũgwĩka. I will just encourage our people ndĩmere rũciũ kwĩ njĩra, kwa Ngai kwĩ njĩra, kwa Ngai kũrĩ ũndũ, na ona ngoro citũ ciaritũha nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na no tũrĩ ona ũtheri, na no tũgũikara tũkiugaga what is not good is not good. Nĩ support bara cia ramio na ciakwo, no ũyũ wĩ bara ararĩagĩra horĩrĩire mĩaka 40 rĩ, nĩ ambe etherwo ha gũikara nĩgetha acokia momoro. Matinga mau ndiũĩ maumaga kũmomora, no maĩ marĩa maramomora marathũkia andũ na maroraga andũ, mĩtaro yamo matinga mau nĩo magĩrĩirwo gũkorwo, matinga mau mangĩrĩ Nairobi River kũmĩwiden kana kũmĩnyihanyihia kana kũmĩrikia, matinga maya nĩ mbici ũguo gĩkĩmomora nyũmba gĩkorwo gĩkĩega mũno, and I don't know who will fuel them but not fuel for the floods. I am a victim of that. Nĩarikana 2024 gwakwa kwa Furadire and my documents cigĩthũka na indo nyingĩ. I could also tiga Bibilia iyo na ningĩ agĩkuire wenda kuonire maĩ mangorire ngomete gĩtĩ-inĩ tondũ nguonaga ka movie ndakoma kũgũrũ ũrĩa mũndũ aganda kũgũ movie nĩ thirire guoko ndĩ gĩtĩ-inĩ gũkĩgwara guoko kwa mũndũ kũgwara komete gĩtĩ-inĩ ngĩigua piu nĩ maĩ ngĩigua piu ngĩigua Ngai nĩ maĩ na nĩ ũĩ athuri twĩkĩraga ka dim light nĩgetha wone kĩrĩa ũrĩa movie wega, na nĩ nyendete actions. Rĩu ndecirie no action yo nani ndecirie nĩyo ingĩrire mũtwe nĩ kũrũgata nĩ ndĩ maĩ-inĩ ngĩũkĩra ngĩrigwo nĩkĩ gwĩciria thiĩ ngakie thitima rĩ TV harĩa igĩrĩirwo rĩ maĩ marĩ above. So ona ndorona TV ĩrĩa kuonaga tondũ kwambĩte gũcũnga, ona Ngai nĩagĩtũmĩte TV ĩrũgamĩte ũguo no ĩrona ndenda kũhoria thitima na ndĩrauga atĩrĩrĩ what can stop maĩ maya matigatuĩke electrocuted nguĩre kuo ngĩkinya mũtũngi ũgĩslide niĩ ngĩkamba maĩ-inĩ marĩa ta ng'ombe makĩndũgĩra na igũrũ ngĩmenya haha nĩ mũthiro ngĩhaica igũrũ ngĩoya thitima soketi ngĩcuria handũ ngĩhũrĩra senator etoro ona ndaramenya ũhoro ta ũcio ona ndaiguire ngĩhũrĩra soja wa gate ngĩmũria Peterson nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩnjĩra mimi hata msee niko juu sahii niko juu ngĩmũria juu ya nini niko juu ya gate ngĩmũria na kwa nini na ni soja na mbona huku niambia nafikiria hata wewe pengine uko juu ngĩmwĩra Ngai ungeniambia kaja ilikuja kwa moto na mbio nikafungua gate ene maĩ mokire gwitũ maumĩte gĩthuru kũndũ gwĩtagwo gĩtothua primary magĩũka ta flood mahũrire mĩciĩ itatũ no gwitũ to nĩkuo gwĩ kĩanda soja rĩronire mekũmomora gate na rũthingo akĩhingũra gate mekũrĩkĩria kũ nyũmba gwakwa. Can you imagine mũndũ ahũrire mũndũ gwĩtwo senator Karũngo ndoire ngĩhũrĩra MCA njoire ngĩhũrĩra governor njoire ngĩgeria gwetha my friend kũrũria mheshimiwa tondũ mũkĩambu ndamunyitire ngĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo Kagombe ndiamũnyitire na ndieciririe hakiri ciakwa ciahũrire county liaison ndoire no thutha wa ithaa ngĩona thimũ ciao coming back kũrio bishop kaĩ gwaku kũhana atĩa kamĩ thĩna-inĩ ngĩmera niĩ ndĩ thĩna-inĩ okorwo nĩ floodĩte kĩnja he mũndũ mũmerie nĩ maĩ mau he handũ mũngĩhitha ngĩmera no tũhote kwehera ngĩrwo nĩ ũrahũrĩrwo thimũ rĩu ũrĩa wahũrire rĩ nĩ admin wa area ya gwitũ manjĩrire korwo nĩ ũkorwo na kĩndũ ingĩgũteithia nĩ thaa 7 cia mũthĩ kana 8 na hĩndĩ ĩyo ndĩramahũrĩra thaa 10 cia ũtukũ
tondu meko megithurai meku muhoko ginya governor ginya acio ndireta senator marahonokia andu ndirero kwanja guku ndi nuguthi mathiite na mai angi mathiite ginya na rui rwokerete githurai angi ningi ngihuma hau ngirwo ru we sawa ri abothi iguru abata kwa kuiguru can imagine tonire andu governor tha cigana tha kenda cia hwaini no andu itura ni mokite makageria kuhurana bombo mai makamomora thingo marima it was mess indo cia kuigithuka and the problem was one kaundu kamwe tu andu metago Tatu City aya maragirio ni governor makauga ni bia maretio mahakane governor wa Matangida metetie mbeca na maheni na ni mare borithi ciao mna ni aguruki kwanza ni andu crazy they just ona guthi Tatu City korogwo na thina muno tondu ngari ithia na speed ya ikomita mwana nitago korogwo idua nitago korogwo ni idua cikuo ni adiendete orimu ni adiendete andu marandeherera goko ni Kenya nikimekete manyitire mai mao mothe Tatu City na andu angi metako sijenta ina ndirakwira uguo kameme-ini makenyita makirega gutwara mai na drainage makirorio mebre mothe kana I tell you ona gwitu ni gabioni turiaka and what was purely did by Tatu City na Sajenta na ria ngamathite guthi hakwe prison mai makirorio thukuru ya Gitothua magikora farera Uhuru Kenyatta tigiriaka mothe maroraga gwitu ni andu a governor moka mokire ta thiko igiri makiruta mai anake magitu anake ta thate magioka muthenya ungi magika gwetha mitaro ya mai and then I sent another team yokire na ngari andu agima ogima my engineer makirora thina ore wothe ugikwo they have never come back again but the issue is rira turabatara mai maria mahingo mitaro ire yagirire kwenjwo yenjwo matiga guitirira mai kwene kuma ujei ginya mebre othe we under mess because of that thing called Tatu City and governor Matangi ndiramurire tukima thikwa mabeti bayo and he told me I'll come again before akamure matingamra mejaga maere mari gwake komomora hado hameje mitaro you know this is a crazy thing na to need give a for president I cannot ona digeta goko president ari mageda gutuika kwa president magatuika duguete ndimukuo ni sawa ni thina ndimukuo ni matuike no ni ndi hodo digete kana mota nyumba gwakwa digeta mundu tocio I have come to hate that seat I cannot love it at all I cannot so hii tunafanya nini? Tunafanya nini? Pressure inapanda. That is what happened in Nairobi. That is what? Yes. Ando magakwo 50. No menya Honorable John Michuki. Ari o hau akiwara uru ni athondeka na ugete kauma na gutubira ho. I don't know what happened during Kibaki time, during Uhuru time, during Ruto time. Where are we heading to? The city of Nairobi, the metropolitan city of Kenya. Capital city. Yes. Ne image ire ko twenayo. Ando magagoka gucera goko gwito maretigira guthina rui muto merage ni Iran ni undu wa Iran ni kyo gutaroko tutakira extension Iran ni na negiko regure ni ndio reto gugika no Ngai na rigi tuteithia inyo muraire mutana thina rui Ngai akumio Ngai arogocwo na mumenyerere ikuyu gitu mweyomie we tamomoreirwo ni wega inyo momoreirwo Ngai aro muteithia hari handu tugathie na kuri o muthenya ugakia na waga gutukira ni ugakira njiarwa citu riu kugwa remeite-ini mari iguru ginya thi consider us what is going on down there ni kindu kinini muno architectural kindu gya gucirwo mai mane matigithio haha mai maya me thukuru takataka ni rogotwo mitaro ni kwa muro tutigota gwetakira thukuru ya hia niro twathi kumomora indo niro twagirwo kuru tugite tene kirabu ki hakuhi na thukuru petrol station hakuhi na thukuru kuu niguo ciana igiraga maguta ma gucina thukuru ciheagwo tuku what was used niki ki hakuhi fangi no endagerio hakuhi maira thukuru-ini makofi ni meja thibitari what are we doing? We must put some things in order. True. Na mimi ndiye Sifuna. Na Sifuna ndiye mimi. Karibu sana. Asante. Orera. Apostle. Twina ndagitari. Ndagitari tatucokie raini ndagika 5 tutanacoka riu kunorwo kimageca. Asante sana. Very unfortunate ati andu ni maguthererio uguo ati ni takataka ihingite Nairobi na maundu matiganite. It is very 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 sad. But again na ni unfortunate na goda kwa ya kana kwambiriria hau muthikabu atigira yeye ni Sifuna na nie mimi ndiye Sudi utanyoroshwa niki utanyoroshwa hapana mimi ndiye Sudi na ndi Mugikuyu
no rangi ni ucio ni utukanagia andu muno ngi mwire ndathire handu hindi imwe na uri andu mageithanagia kiuga njitagwo naitwa Apollo na ndaigire na githweri riu ngigua aria matwamukirire oria mundu uria watutwarite atiriri huyu tumtafsirie na ngikunya ucio twari nake ngimwira ndukarie riu ndatereire ngikinyirirwo ngimoria maritia maundu mao ngimoria nyumba itu muriega riu rangi ni mwega no ndi mugi gukira uyu tondu ndi mugi kuyu proudly wow we are very proud what to do karibu sana asante sana ya muthikiriria ni kugeithia Dr. Kaswiti muno na ngeithie gugeithia wa Kirumba na T Master na Stacy salimika sana asanteni sana ni undu wa kutuonera mweke oguka ringi tukena muno riria tukite nigetha tunore na tunorane tondu mundu kirio giti karaga nake atangigayana na aria tuhigaga ni kugayana na riu ni tukire na ni ngoda o ringi gucokeria muthikiriria ngatho no uri uratwirorera tondu ni kuri andu matwendete muno he handu turari o wikino irathirire na Archbishop na turakora mutumia wikangitie matuko na aratuhe uhoro uria mathikiririe na arakuoti nginya maundu maria tugaga koguo muthikiriria tukwenda gucokeria ngatho muno na tukwire ndukaime mitambo-ini riu njoke ngeithia andu aingi muno ngoretwo na mbara nyingi ati ndutugeithagia uthiaga we no kwaria tu ukirite no riu ni ngugeithia muthikiriria wothe taito the akuria KU andu agwitu kuria Kabuku mwana wa Limuru ni kuo njiarirwo ni tuciaranirwo nao gwitu na mundu wothe uratuthikiriria riu itegute mathaa tondu tukugeretie guka tene pio nigetha tuheane uhoro uria Ngai atwikirite hindi iyo ingi twatigiriire twari uhoro wa pillars na twahutagia uhoro wa pillars kuma thiini wa buku ya Isaiah chapter 3 verse 2 andu aria Ngai atuhete itugiiria Ngai atuhete cia gutunyitirira twi ruriri twi bururi twi micii twi mabiashara twi maundu-ini maria mothe twikaga kuri andu makoragwo mari ituge na umuthe tukuthie na mbere na hau twari uhoro wa ituge iria citakoragwo ci frontline kuri andu ingi makoragwo me in the behind the scenes thini wa kameme hari na andu aingi manyitiriire mitambo eno kuri na ma engineers kuri andu a uthuthuria nacio mationekaga no andu acio magikorwo matire ho umuthi tutikorwo na kameme na andu acio ni mebata muno hena professor mwa heanire ngerekano ithikirathi na ari na jagi kana gikombe ta giki gia T Master kinene wega agikia mibira ya golf akiuria aruto atiriri gikombe giki ni kihuru akiruto makicokia makiuga ni kiyuru akicoka muhuko-ini wake akiruta kagoto karia gaceke akiongerera hau ningi akimoria atiriri gikombe giki ni kihuru akiuga agicoka hau akiruta muthanga agikira gikombe-ini okiu akimoria gikombe giki ni kihuru akimwira ndenda kuga atiriri thini wa muturire ri o mundu ebata hena andu tuonaga membere ni ituge citu mebata no hari andu angi na gwiciria ni ndorete undu ucio na ngawiciria na gwiciria ndanagweta ati ona aria rimwe matonekaga ni makoragwo na bata muno ukira thini wa mundu ciiga iria ibata ni iria ikoragwo igunike akorwo ni ngoro akorwo ni kidney akorwo ni ki icio cionekaga na icio nicio turenda kwaririria ati ona icio citonekaga ci bata they are small pillars but they are very important na hena mundu mwandikire poem witagwo Desiderata na akiuga atiriri thikiriria kuri andu aria angi even the dull and ignorant ati ona andu aria mangioneka ta matari undu moi acio nao mari ona mwena wa rugano tondu rugano rui maita meri koguo andu aria mamenyerete ku dismiss andu ati tondu ni matitarie kana matiriritwo kana ki umuthi turenda kurumbuia mundu ucio we ni ui muno uhoro wa andu aya mahikaga o December house managers andu makoragwo mena stress yana atia January tondu mundu ucio athonga January agakwandikira madam sikuji kana ugakora na mbeo ni ahoririo no mundu ucio ni utumaga uthie rucini ukamutigira mwana waku ugathie wira rucini mundu ucio bata thini wa muturire waku is a pillar akorwo ni mekanika waku ona ungikorwo wina ngari ya goro ati utena makanika aria handu ndungitho
guthondekera hari o handu ri fatara umuhurire thimu akorwo ni wosimani ukoma ukagomania toro to ni uramenya hena mundu uikarite haria kihingo-ini iyo no pira akorwo ndoraga to ni nyendete mubira muno na ndi wa Man U hena andu metagwo ball boys kwina athaki marathaka na mubira no muhaka umeja andu acio ari athaki ona mari agogoro atia matitengeragia mubira ucio hena kahiga ikarite hari uguo getereire koe mubira ucio kaucokie kiharo na kiu ni pira ni wa mubira ucio mubira ungiguthwo ure na mubira ukoragwo wi timed koguo ungiguthwo ure no rugame tondu mundu ucio pira iyo ndiriho ruthini wa society turi na ithu no muhaka twiciria atiriri mundu ucio we umiraga utukuri gas yaku yathira uhuragira nduthi ngairi ukamiga nileteka gas hapo imeisha mundu ucio ni gituge na niwe turenda kurumbuia muthenya wa muthi ugithoma thini wa maandiko ni gukora mundu wari munene muno kiwango kia governor hihi wetagwo Naamani ari na mangu na Naamani ona hinya hinya na unene oguo na rito riu riothe ateithirio ni slave girl mwiritu wake wa wira akimwira itura riri ni kuri munabii ungiguteithia uhone na nigetha nengere mutungatiri Archbishop haha gwenda kuhingana ciugo cia koherethu chapter 9 verse 13 to 16 miraini etatutu ikaiga atiriri ningi ngiona ugi guku thi kwaraga riua uria wa makirie muno watario hindi imwe ni kwari na itura inini na riari na andu o anini thiini wario na muthamaki wari na hinya muno akiriukirira akirithiurukiria na agiaka ruirigo rwa kurigiciria ariukirire na riri itura riu ri ni kwa turaga mundu muthini na no ari mugi na akihonokia itura riu na ugi wake mundu ucio ari muthini no niwe wahonokirie itura riake na ugi wake na mundu ucio muthini umuthi niwe turenda kurora tondu hena mundu umuthi urarora kahi akarigwo gakari kaumirira ku no ndoe kahi kau muthenya ucio muthenya umwe niko Dr. Apollo rucio ukarora kaiga atiriri na rikorwo uyu no orie muiritu wakwa tondu mundu ucio uramena kahi kau ena tuiritu na no akanidi kuikairitu kau kaikanie riu ri mundu uyu toigua atiriri ati itura riri gwatura mundu muthini no ari mugi na niwe wahonokirie itura na ugi wake no taigua undu wake no riri gutire mundu acokire kuririkana mundu ucio muthini ona ahonoketie itura ria ririgicirie na ugi wake gutire mundu acokire kumuririkana no ithuĩ muthenya wa muthi ni thini wa magicari ni tuoka nigetha turirikane mundu ucio mugi mundu ucio tuikaranagia nake mundu ucio tuhuraga nake biacara mundu ucio wokire akihaidia ngirugama nigetha tuhonokie itura ritu. Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Wena kindu renda kwamba kwendia? Ndire kindu ndirendia njetereire ndagika ici mugwanja ukorwo gitutwara thiini wa kunorwo magesha nigetha maundu makorwo magirire. Thank you so much Apostle Daktari Apollo kuma kuria Oklahoma. Yes, thank you Dr. Apollo. Thank you ni gukana ni ndiramenya ni ugucoka kwanyu America na wathii kou ujike FM tu ungeithirie Kama Harris ni Kama Harris ni ndimwendete muno mwambie hapa kuna mtu anajua hata kumuita na kizungu Kama Harris niko mwera na ukendithiria andu America irathimo nyingi na bare aria mararwa Ngai mahe hotani ni bara njaga na he muiritu akanitha gwitu wanjira etagwo Fei anjira ati menyerere ndigacokwo ni umundu ati ndiguko kameme nigo tadirathi ujoko ni umundu no wakanitha ni majuwe nigo no wathie na ni ndora ni uguthie uguo ucoko ni umundu nigo na ni gucoko ni umundu no na ni andu aria manjirite uhoro waku ri makoretwo makigwitira uhoro waku wa gucoko ni umundu riria warikira kumurika maundu maria urenda na kuria koretwo kionono nduri na guaya
na arĩa ũrakorwo mbere yao wĩ thutha wao nĩ tũmoĩ na ũgakorwo gĩthi wega. By the way, the interesting mũndũ mũranjĩrire atĩrĩrĩ ndũkanathinĩkania wa kĩrumba kĩo njũkire tene ndũkanathinĩkania wa kĩrumba ndũkanekĩorwo nĩ hinya because nĩ queen of Mlima. Thank you. And thank you for standing for our people. Asante. I told you ndeaga Gĩkũyũ ndoirio nĩ Gĩkũyũ njagĩria Gĩkũyũ na haha ndĩ Gĩkũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ na niĩ ndĩ wa andũ aitũ na ndĩ wa aitũ na ngathikwo kwao na nĩo mandũirie nĩ wathikĩrĩria Gĩkũyũ gitũ kĩrotũra kirogitoro nĩ Ngai na indo ciao no tonga wao. Ũguo ti kuga yangĩtia itu nĩ ega othe nĩ brothers na sisters nĩo mathondekaga thibitarĩ nĩo mathĩnjĩte na mathondekagĩra ngari nĩ ma engineer angĩ nĩ macavea thiaga biũ nĩ ega mũno tũtirĩ na thĩna nao. We bless them na maikara wega magitĩrwo nĩ Ngai mbura-inĩ ĩno and also we'll walk together but nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩa tumĩte ngemi ciumaga na mũciĩ we have to care for people no nginya tũmenyerere andũ aitũ na mbara ciao tũrwe nao nĩ Ngai nĩ mwega. Ngwenda gũcoka harĩ ciugo iria twaririe na ciugo icio ciario na ndagĩtarĩ nĩ njaga mũno. This a foundation na ngwenda kũregera hau kiugo-inĩ kĩu indo icio aria ũhoro wa pillars na nĩ twaririe ũhoro ũcio Tuesday na tũtinage na ihinda rĩake gũchambua nake nĩ ngũra nĩ researchist wakwa na mwarimũ wakwa and I will come stronger even next week on atarĩ ho because we will still go down whether risks ũhoro wa ndacio metagwo pillars. Pillars kana andũ arĩa twagwetire manyitagĩrĩra rũrĩrĩ getha rũkorwo ho rĩ nĩ twambĩrĩria one nĩ maũndũ ngwenda kũgweta naruo mũno ũtanarehe mũndũ wa mohoro na no kamakuhĩhie nĩgetha hote kũruta kĩrĩa ndĩrenda na ona no tigane na mohoro tondũ nĩ ũhoro wa mburari iragwa nyũmba iragwa. And when I was asking Elibo na ũge wake ngĩmũria nĩkĩ gũkũgĩa na kahistory kau akĩnjũria atĩrĩrĩ ũgokwa tondũ nĩ nyũmba yakwa igoroba inya rĩ he ngũu ndeke mũreheti ngũu njĩra nĩkĩ. And he told me to understand kiria handå he nyũmba ĩmwe kwanja gwĩrĩ na ngari cipakĩtwo underground and you know no basement in sorry not underground the basement the issue is kĩndũ gĩtagwo foundation mĩthingi ĩrĩa yenjagwo nĩgetha kĩndũ kĩrũgame rĩ nĩwe nditamainaga ũraihu wa kĩndũ kĩu na ũnyita wega gathemba no waigua ũrĩa ndoiga Teresina waigua ũrĩa ndĩroiga atĩ ũraihu wa nyũmba ona tũngĩenda gwaka ngoroba igana kana magana merĩ itua rĩamo nĩ foundation and a foundation is a dictator. Foundation dictates the life of the building. Foundation dictates the stability ya nyũmba ĩyo. Aya the foundation dictates nĩ wĩitĩrĩ kũ nyũmba ĩyo ĩngĩkua ona ũraihu wa na igũrũ. Are you getting me? Haha tũrĩ rĩ nĩ tũrĩ na nyũmba nguhĩ haha na ingĩ ndahingũkĩra gũkũ itagweta nyũmba na mũciĩ mwa Gĩthũngũri mũkawa wĩ mwega haha wahĩtũka borithi hau wahĩtũka borithi center hau rĩ Lilian Tower it is just at Sunday so to say it's something near us no nĩ ũrona ũraihu ũrĩa ĩnaguo. Two things could have dictated jukingia hau tatoka ndaingĩrĩga tũgaikara nake kuma thaa mũgwanja tũgatigana hwaĩ-inĩ nĩ anjĩrire maũndũ maingĩ and he told me mũthenya ũrĩa ndaga gwaka nyũmba rĩ nĩ agirĩtio nĩ PC ũrĩa warĩ Nairobi simply because hatuĩkaga nĩ swamping nĩguo. Haya when twehera hau nĩ tũthi kũrĩa gwitũ ũĩ you have come home several times na nĩ ũĩ harĩ hau ũngĩkora niĩ njakĩte rĩ harĩ swamp na rĩrĩa ndathire kũgũra ho ndahagũraga tarĩ ithanjĩ no rĩrĩa twathire gwaka rĩ mũndũ mwakĩnjĩra nĩ ũkũbatara wethe itinga rĩa kwenja rĩeherie clay. Then the engineer who came the architect Mojaruo a young guy but a learned fellow and mwalimu wa university akijira you don't need to do that. What we want to talk here is not about clay, it's about the foundation. Foundation ni cia nyũmba rĩ nĩcio irenjwo ikarũgama ihana mĩrũgamo ĩrĩa ya koromu kana ya beam ciarũgama igũrũ rĩ igacuria nyũmba igũrũ. Now the best way to build it to suspend the house yage gũikarĩra tĩri ikare handũ igũrũ. Now the reason I'm here tondũ tũkĩhũrana na mageca ma ũtũũro rĩ we are building those pillars toguo mwaci mwa Gĩthũngũri ekire toguo niĩ ndekire na arĩa angĩ makĩte mekire. We are dealing with foundation na gũtirĩ kĩndũ gĩkostaga nyũmba msoa mũndũ angĩgwakĩra foundation tu ona ikorwo nĩ mũthuri
demo divorce itikira iko kogi no kurikia neo igoro muno. Foundation is everything. Kweheria giko kiu gwetha maima ya turanegenio no man maturakaria mehere. That's what life is. We are talking of men and women. Mishime ige iragoithio ni lack of foundation. Yes. All foundations were not strong. Igedana na kaire tutaka kage gutoktiresiri ndigatwarage hwaini nyamari ndigatwarage shakuri gakaria gashakuri gakanywa shakuriti shakarete na espresso shakuriti na gakaria espresso ya kuriyo na gakaria croissant gakaria kuro na pizza na croissant o muthenya na pizza na gakanywa iria ihehu muthenya umwe ndikerere darling ne ndakuhikia muthenya uyu ngiri muri wa pira uyu wa pizza uyu ri na nguko cia kienyeji cia guthiururukio na cio ingiri. How will I address this pizza eater ndimurehere gwete ni mutumia aruge? The problem is there. Yes. I don't say that when you are dating you should not take the lady out. No. But not every time. Yes. Na you know, let me tell you things changes. Gwere ka undu methingi ni rabatara kwaririrwo muno na kwaririrwo muno tondu ungikorwo that is baby top ukuhikio mundu agutwara swimming warikia kuhika wethambe makirai wikunja ta bata nikuiganira wikunja kirai-ini ta bata gutire swimming ene mo no mura swim nau tikurare muraru ti muguruki mutumia kuingira kwa mundu acenjagia nyumba iyo ikahera kiugo house. It's not a house, home. It's a home. Tacokera rigi. It's a home. Ni kuma from house to a home. Yes. Without a woman, it will remain a house. Yeah. Wow. No mutumia niwe food na engineer wa kumake home. Na nikyo Biblia yukaga mutumia mugi niwe wakaga na kamomora gwake. Na kamomora. Mutumia kelimo momoraga gwake. No mudrume kiria gika no endirie house nyumba na no amomorie nyumba not mucie. Not home. Wow. No arume matiri mucie. Acha. Nice. Arume makona houses. Atumia niyo me home. It's a home. Yes. Wow. Wakinya mucie we home tiga itha kwatirwa toroso iminyi o muthenya. Ucio ni mucie. Ti nyumba. Ono kimenyera atiriri ona iritu ya tore tukikimutiritiri. Utiri mutumia utari muhenie. Ni uriuria wa ngeci. Ni uriuria wa ngeci. Ena miaka 45 gwakwa riu na ni mamwe mamo maria nderanire tondu ngimuhikia ndamurite nimetenga milioni 1 ya kukunulia basi na nimetenga watoto wako watasomea shule za Amerika na nitatenga hata mama yako na brother wako nimetenga bilioni 2. Kwa hivyo nyi wanaume ni kasongo mwingine niye mwana ucio ndigwetaka niye ndari oroka kutenga weka uauga niwe kutenga ocio niwe mutengi woma niona ndio 001 kwa akoragwo ku kutenga ni wapi akoragwo Kutenga Avenue. Ayo sio dimo. Sijui mtu kama huyo. Sijaisikia. Sasa ile yote nilitenga. Ulitenga? Haujafanya. Ona kuota. Oh no. Narudu mtimi ucio wa riria kinyire ria menyire ciugo irio ciothe ciari cia ui. Ng'ombe ikagerio mahuti tu. O ikenda gukamo. Ya kamo. Ikohoro maguru. Igacokio. Ni hangie kwa gukoma. Kame. Itera. Ndio ndikiuma. Yiterau mora jikone jona gutoiga nä tå kä anjire tene muthikabu munene akire na mathaa ma gututwarithagia etagwo Kaimbaga wana hatire mathaa nä maundu maria wä namo ma gutwira well done. Na rä u ningä må ndå å cio wa mohoro no egåcoka na egåcoka thutha wa ndagä icio na ningä nake nakunyo gä congoroma gä ndagä ciganona gathemba no kä horo wako rä u ningä rä njuge hau hatigarä te reke njuge thukuru na LNT na maundu macio maingĩ na ndirĩ ndĩraigua mũkiuga horo wa Zebu Beauty ĩyo tio itũ kũrĩa Kahawa West ĩni no nginya Tracy etĩkĩre kuongerera hau no nginya akongagĩrĩra hau na nĩwe ũbangaga wĩra ũyũ ĩni Zebu Beauty kũrĩa Kahawa West na they are doing amazing nĩ njĩrĩga kũmacerera twĩna Mr. T Master and we found they are doing very amazing. Very well, yes. Thank you. We thank them kabisa. Okay. Yes. Ni ngwenda kuga atĩrĩrĩ tuma muthingi-inĩ na tũgũkinyĩte handũ na nĩ ndona wĩna ibuku rĩrĩa rĩaku nĩgetha tũtwarane wega tondũ nĩ ũheaga notes and you remind me something na waririkana kaũndũ itarĩkĩtie ũkanjĩra nĩgetha nĩkĩo mwena ũcio we co-driver thank you nĩguo
Twauga ha muthingi uramenyekera ri hau niho mundu agirire kumenyera muciĩ ũcio ũrenda gũthondeka kana ũtũũro waku twari ũhoro wa muciĩ na twari ũhoro wa ũtũũro wa mũndũ wĩra-inĩ waku endeavors-inĩ ciaku nĩ harĩ challenges iria ciũkaga ikainainia mũthingi now tondũ tutikwaragia ũhoro wa nyũmba ĩyo tũragwa ũhoro watarĩ twĩ contractors rĩ I want to speak of the life ya kanitha ya society na mũno mũno ndegere harĩ society tondũ kũu rĩ nĩkuo kwambĩrĩirie nawe tondu twaria mabiũ ri Muthurugu to Rogers uria wa guciarire ri manyitanire na mutumia wake tago Josephine matukana na Josephine ri thiini wa the ya Ngai na ha ni kwenda ndwara matekaga wisdom from me they are free to take notes thiini wa the ya Ngai ri notorine wa Ngai ri ni kwari muthoni true na ndari ono ni mundu ona ithe ndamamwona na nyina ndari amwona no thiine ya Ngai ri ni kwari muthoni na ke muthoni uyu ri Ngai agicũthĩrĩria Josephine na tha ciake agĩtũma thĩinĩ wa nyũngũ yake ya ũciari ri gũkorwo itumbĩ rĩngĩthondeka mũtumia mũgĩ and I talk about you and I am talking about you tondũ no twĩnawe show I don't want to talk about others tondũ kwenda gũtwarwo igoti-inĩ nĩ ũgũcoka ũhakwo ndoro kana njoke hakwo ndoro kaba ũhũthĩre rĩtwa wena kĩhũthĩre rĩaku tondũ na wena ndahakwo ndoro no we wacoka ona ndarumwo nĩ ndigoka kũrumana no we ũkanumanĩra nĩ ngakurumanĩra wega Hodera example yako maundu moyo ndatigĩire and I know how courageous you are let me talk about you itumbĩ rĩrĩ rĩgĩkĩrwo nĩ Ngai mũtumia-inĩ ũcio ũgwĩtwo Josephina nayo thĩinĩ wa mbegũ ĩrĩa ĩkuagwo nĩ mũndũrũme ĩkĩheo mũthuri wĩtagwo Roger they didn't know each other undu ndenda gũgũtwara gũkũ matiamenyanaga they were strangers can you imagine ndiũĩ mamwe nyumĩte kũ no nĩ njũĩ nĩ kairĩtu kathakaga mbanya na tũgũcora ciũthi na gũikia tũmahiga na kahindo baba wanyu kĩhĩ kĩrahũra nyororoka kwaica mĩtĩ igũrũ kũrenga igwa gũcina mbembe gũthi macaka-inĩ gũcogotha can you imagine mũthoni ndiũĩ kana rwahinga maitho maku ũkeyona warĩkũ ta wĩcire niĩ ndĩ wa Kaimbaga ndoro-inĩ maĩ ma ndemu mahiga igũrũ kũndũ ndetĩkia Ngai nĩ gũteithia gavana witũ Badisha atũhe mĩberethi ya maĩ Ngai nĩ akũmũteithia nake senator anena guku gakurwe umenye gakurwe ni kuraihu na gwitu those are very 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 many kilometers far away na thiini wa mamu wao na thiini wa mamu witu ni kwane twari kuo and we didn't know ona ceri matioi by the way mundu akihika ni kuthie aganyina arahika ko kana ithe arahika ko na we raugo arahika ni yako very far away adocio magatungana it is not because of romance it is not because of intimation it is because of a plan that God have to keep future. Right. I don't know how you got that, Daktari. Negwenda tukirangiria na inyuothe, you have the microphones. Na tondu ti news ire we can talk. Ti mohoro ati ni uko interject. Jaria haha nginya gathemba amenye ũũ. Hakorwo he mwana wĩ thĩinĩ wake akuĩte. Na Ngai nĩ endaga mwana ũcio gaciarwo. Ngai nĩ akaruta mũtumia oĩ nĩ hoya. Una ngimatakoragwo mari agũtũra maica-inĩ akoragwo okĩte tu aguthe mbegũ na agacoka akahoria thimũ and the mission is done mutumia ũcio ndauma mũkora there was a mission of continuity of society and the hit kikoneka hatari bia ikitu kiretwo itumbĩ na mbegũ rĩrĩa rĩu mũthoni ũyũ witũ matonganire athuri ole na itumbĩ rĩa mamu wao na mbegũ ya baba ikĩhutania ũngĩciarwo kana ndagĩtarĩ kiuga nĩ baby girl gakĩanjia gũtuĩka nĩko gaka kararia haha kena information nyingĩ mũno such that if these people didn't meet this information could not be delivered ũguo niĩ njikarĩte haha if the man that I don't know met my mother ni matumire rĩu ũgĩ ũyũ thikĩrĩirio na thikagĩrio Tuesday na Sunday kanitha-inĩ na makiri ma andũ magoka gũthikĩrĩria it is not because of my education it's not because of my family it's because God intended no nginya gũkũ na ngwĩra ũhoro wa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga one atumia mena ciana nyingĩ gũkũ ona rĩngĩ nĩ single mother kana kĩ na nĩkĩo ndakũrire tiga ũtindwo kĩ intimidate mũndũ tondũ mũhiku we ugaga we nyina wa ndiriani
na ndo nimo nyina wa mundu atuikaga ne gwika atia ni wekire kiria gikagwo ngara maciaraga tumatiga kwegete we innocent ndo ikira guota ihurire ndiku ndende ciothe na bathi kirori iguru kaigua cio ngibonekaga wothe tari a Sudani we no we mwero hau iguru ona njite ta ukarori ni yo kadona digoka ngathukia maundu maingi muno ngethukiria tondu you look so brown. Thank you. na ugakorwo wikirite trouser tight kanita wira mwega na jeans ni undu we mwenyewe ni undu ngithina ngweno rori ni ndakwirire thina niki anake conaga hau thi no mone bottoms up ndi makiuga ni mona bottoms up we rori iguru na omethi okay baby top you marorete baby top bottom up bottom up can you imagine maira mau mothe wekaga mari kuo ngai-ini na ngwenda gukwira kiugo ngai riria ombire mundurume agicoka kiona mathina maria mena mundurume scientifically tone ngai ni founder of science ngai ni wathondekire physics ngai ni wathondekire biology mathabu he is so correct he is so right because he's a maker ta imagine akirorogwo kiu ya muthuri uyu ndingĩũmba mũndũrũme ũngĩ aca ĩkwenda mũtumia ũngĩ ĩkwenda mũtumia ndaigua atĩ ndomba arũme erĩ nĩmekũrũa hatirĩ handũ haka hatirĩ na thiorĩ teo ngai haha nacio wa creativity ndareci ũhoro wa war na I think I have too much to tell you today ngai arĩkia kũmba mũndũ ũcio ndarĩ handũ bangĩte mbara na ũmenye gũtiarĩ mbara ndagĩtarĩ haha nĩ mũthomi no akwĩre atĩrĩrĩ from the book of Genesis gũka ũguo hatirĩ handũ harĩ mbara aca mbara cianjia gũkarĩta rĩrĩa wanjia kuigua mũthamaki wa Suriata waigua atĩ Amoni nĩ marahũrana na Amori na korana na Moabi nĩ marahũrana na Juda gũtiarĩ mbara mbere yo God never intended war no thutha wa waganu in the book of Exodus chapter 15 the Bible says I am a man of war. Ngai akĩdeclare I am a man of war since the beginning. Since the beginning God became a man of war. Na nĩkĩo tũkĩaria tũmwĩtaga Bwana wa majeshi. Nĩwe commander in chief Bwana wa majeshi. Ta imagine kuma hau andũ makĩactivate Ngai gũtonya mbara-inĩ. Ngai ndarĩ arakare aca Ngai nĩ kũtonyia tonyirio marakara-inĩ ona ndarĩ akanina mũndũ no nĩ onire what are you doing I cannot just tondu erire Nuhu ni munogu ni nogete ni horo wa andu akiuga ndoho wakwa ndwĩhingo ĩngĩ ũgathumburana na mũndũ nĩ kũraga arĩkia gũita maĩ marĩa aitire makĩnina andũ hĩndĩ ya Nuhu tikana marĩ thabina-inĩ erire Nuhu ni roho wakwa ndwĩhingokagie na mũndũ rĩngĩ it was like God has turned his face from the people he's tired of people nĩgu tonyiro in the mode of war nĩgu on in the relationship no mwendane na mũndũ na gũtonyie mbara-inĩ and I would love to warn you tondu ni ndũrũ wa njĩra nĩ wahika hika rĩngĩ mwĩkĩte na mabroga ndũhikĩte if anyone would choose to do that at trying to domesticate you nĩ akamba nyone na ndĩmũhe 10 classes irathi 10 kũmwĩra the animal you are about to domesticate iranindike not to put your life in danger my brother nĩngĩara mũndũ ũcio na tondũ nĩngamũhe dynamics cia ũrĩa mũtumia mũgĩ aikaragwo nake ndaikaragwo na bunjo ndaikaragio na ũru ndaikaragio na suspicion ndaikaragio na investigations when you want to gwĩtua itu atĩ we rĩu ndakũhikia reke ndĩhũthĩre ndikahũthĩre ũngĩ ingĩkũhikia rĩu ndĩtue atĩ na ngũthomera maandĩko atĩ harĩa haugaga atĩ itu rĩa Ngai rĩathiaga rĩ igũrũ wa Isiraeli atĩ rĩu nĩ niĩ ndĩtue itu o harĩa hothe athiĩ ndĩroka nyona ndĩitu atĩ ndehũgũra ngana mũthoni haha ndaroha mũthoni haha atĩ rĩu twendane nawe rĩu niĩ ndĩ gĩtahi wa ndrokathi atĩ wehũgũra kona gĩtahi ndehũgũra kona gĩtahi kaĩ ngũtuĩka kĩ itakĩrĩ ngi I cannot be omnipresent mimi si nzi ukitaka nikuwe rafiki yako usinichunga chunge usinifuatafuate usiniangalie sasa nimetoka nyumbani rĩ mũtumia kwa hũre thimũ gũkũ aya he mũtumia twaruta wĩra nake mathaa marĩa twatigana rĩ akiuma ũguo thimũ ĩkahũrwo ndamenya nĩ mwarĩkie ũgathimĩrwo ndagĩka kuma gameme rĩ nginya haha nĩ njũĩ itininaga ndagĩka 15 ũngĩkĩria hau no ũkũhũrwo
muthire ko mundu meso muthekaga nake hau niwe o no cio muhurito na kabisa na ujeri ro makanitha nyuma gutha mugwanja tha mugwanja wakinya mucina nuthu kanitha na you know that is micromanaging a human being. You cannot. When you switch to that, even the most cool woman you come activate into war mode. War mode. Wana mutumia wothe wetidetie wiriheire renti withomitheirie mwana wihete irio ucokio mwende atirendani na singomatha wi handu wina katabu kambu gake wi hadi wia wirihagira biru ena ke handu arenda guita material gathemba umeha uthi wigirira hau waze kumkuma wetagwa atia inafanywa nini guy kumshautia no rakoma kumareu. That does not mean this woman is not a woman. She is going to activate. You activate her into war mode. War mode. Tone kweyoria nikikira tuma ujoke oguo ndiratura wera-ini gwakwa magiraga handi we the meeting tugeithanagia oguo ati riu tukaragia mabundi maroka kuri madamu turenda fiti yakete na kwera ngoji ya wira hari ura mugeithanagia nginya wira-ini ati roka hau ndenda mutumia arite na arume cio enderia the meeting kariwa makuagira kariki tugacoke kindu ketoro pick up ine yo wendo kwa magaya indo irafukiro kuma gwaku no ndukuma tondu rahikirio ni mundu nuthu hafu ne nuthu ngorowe na ne nuthu ng'ombe ino ni kindu kitagwo guciarithania tumuga grafting crossbreed grafting ni amite ya nyamu ni crossbreeding na nuthu ngorowe na nuthu ng'ombe na muthuri waku moto ena uruku makiroko na ndorathira urunu wake ndakora mundu gakora na kuhikio ka mwira wa nyone nigetha ngamuro uguo ratheka ndugitika ni undu nurahikire you cannot not at all ndakwira Ngai ni mwega biu kuma Adamu na Hawa ndari handu aintendete bara na nike kuba mutumia ndombaga bara ndomba mutumia kuhuru ndombaga muthuri wa kurwa ndondaga rumia kuhurana no ni gwakinyirio ni andu people did it na ni marutite wira muru ona tha ici maundu maria maritio na maragio ona he mundu mweraririe tiga dihinda na aria wega kana ndarunga ciugo kana editasire makogoja ya mundu marakimbura muno akiaria horo wa mugikuyu na wira na hiya rauga ndandikaga andu agikuyu wira na arokirirwo ni andu aitu no ni ndara factory rari na yore maybe it was not addressed the necessary kana ria andu mangenda kuga but I can repeat and say jugire de agikundu no gikuyu but akoni ndwaritio nio akurunda you know I've been poisoned 3 times. Kuwekero thumu ni ginya ngigathinjwo ndeno it was just being poisoned kaburo dine de kwera neha tondikota kwaria horo awira wene yes I ended up in Agakhan for 13 days somebody onora wari hite ni joy and the issue was hot timoka wa mundu tibia cia mundu competition competition on tha ici kihujo-ini I have gone down I have been having burnout ngakirwo magongona nie let me tell you na titene bicha cia koigatoro nginya kundu mundu agathi Tanzania bicha yakwa gikirwo cuba igacokekerwa nyite ngicio bicha-ini yo na kunike na cuba nekire mathugumo kuni kugukigagio arume kuni kundu maninagirwo God's anointing has just spared me na ni andu aitu Tiage yasa if we can take what that man was saying nikikoyo tungitiga kuninana mso kama hatuependani na wewe na nitwatigana mwendana na Apollo nikikigituma ngurumirire nguni na ke Apollo tonia ikora mutumia ari wene ri na niyo yari na kira gitinda kinumaga niki ati huyu alikuwa bibi yako na ukutengeneza mahali na mahali nilimkuta na thundo mgongo na nenda turukia thundo eo mwekesha meno nugu ino waregete kuruta thundo eo mgongo niki nimemwekesha meno mbona hukuekesha nimemwongeza macho nina ndikuwa ndo mundu wangu ati nerogerire mukamage kwa tutisha na mone amugerere maitho akona mana tumenye no ngogerera tumia ri urenda maitho atuonage wega
ici nĩ mbara iria twagire kwaga gũkorwo nacio. We can live like whites. If there is something has made us part, let's part. Angĩkorwo gũkũ nĩ kameme nĩ wakinya ndũkuma nĩ wauma kuo, that's not hatred. Ndũngĩhota kũmenana naye. Nĩ ndũngĩhota kwaga kuona manager kana mwene gũkũ. Isiguo uniona kwaja ndwe ndio CEO ndiye ndamuona ni na watũra gũkũ ndio arĩa marĩ kuo nĩ angĩ ũcio rĩu ũkoragwo kuo ni ndimũĩ nĩ njigua rĩtwa simjui na sijawahi muona no arĩ kene mbũri ya gũkĩmenya tondũ nĩnakĩnjũĩ no niĩ ndimũĩ ũkĩmwĩra Keni ndĩna hena wena mbũri yakwa. But what I am saying, if today no njake gũka kĩbindi gĩkĩ no, we should live together tondũ kĩrĩa twatiga gwĩka gĩtinagire twĩke kĩngĩ tũtarĩ tweka nĩguo nĩ show yathira. Aikorwo nĩ mũndũ mwatigana na wathiĩ na gũkũ ĩyo ti mbara ya gũkoragwo ho. One day I want to say this, Ngai he maũndũ ekaga marĩa mangĩtuĩka matingĩtuĩka fathom ndĩ mecire ma mũndũ tondũ mwana wendagwo oke like myself, I'm a son of a single mother. Mũndũ ũcio wonanĩte na maitũ hihi atũmĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mbegũ ĩno. I have no bitterness. Wow. I have no bitterness. I didn't lose anything. I made it. I'm a hero. I am mover. You are a god. I'm a god. Greatest of all times. Zebu. Because God made that man date my mother to bring me. Now in this session I'm talking of the benefits of foundations. At the hema do talk kweheria oru harimo watiga wira kwene tiga koruma muona na mudo akoshide tiga kumuroga tiga utitogithiro kana bisa ciana ndagaine na bathi-ini. Why are you so busy? Why should you so busy? Why should you be so busy? Taru agacire tondu muisanite na murata waku and is a very good lady, a calm lady na ate mwatigana tutitumenane na mutumia wa kawaida no agurukaga tondu ni mundu yo tatumia ari angi ndedia kwenda he muthuri to carago wanjirire te kana guthekaga ni gutheka ngemura we mwana witu na we ni turi onana we mwethe mutheke no ni hamurathekera angi ungi motari thira tha inyanya ona senator nogu but if we can divorce today na thi njira yake ndigire gukuria ati niki tugwikaga nange ati wakirumba ati niki mukana mutumisho twatiganire why niwe mwotiganire ni tutiri ndogo. He mutumia gwirite kunjira ati muthuri wa muntesira kimutesa magitigana na nä amonyarire tana marä na tå agicoka muthuri ucio ngarita nä aharire nake mutumia kä gä tå mutumia ucio agä mbia rä må thenya må gå kiura rä harä a supermarket ya tå ire hau yetagwo Nakumatt akirogamia gari hau tondu he stage ya ndo ya matatu ciacukagiria nduka entrance ine tu before the highway akiona murume ni kuriro rurirwo agikurukia gicicio uria matiganire ta miaka na agikurukia gicicio araurirwo hau vera na ndari kaburi akigambia pipi muthuri akirora akigambia pipi muthuri akirora akiona he o ni muthoni akirigwo hii attitude ni ora twarithia ngari uyu hihi no anjurage kana ati niki arenda nginya agiciria aramwera oke amukue akuhiriria ha murango-ini akimuria no ni kurirwo akiuga ni kahutangia kiurangirwo akiambatia gicicio agikura ngimuria atiriri aherugana ru ngimuria what did you want to say or to do ndeka kumuonia kuria njikirie oye ni ngugwa ngai akindugamia ngimura uguo wekire ni wega uguo wekire ni wega na niguo mundu agirwo gwika but you behaved like a witch. Murogi ulifanya kazi ya wachawi akajani ndo kijeta murogi murujia ngamora no mchawi hafanyi uchawi na mikono anaanzia uchawi kwa akili inatembea kwa moyo kwa moyo alafu moyo naamua unaelekeza mikono so ngamora you did bad nionire uguo weka but any time you do such a thing you activate the something I told you war mode mudore no ajina akekugwethera anga ya kiroho na kunyite nikio wenda turari horo haria turareti na muthuri uyu ati Ngai nakamuhereria ni akamutunya athuri mundu mugomugi athinge ithitu muheni kirira aruya jamba abara itari anyu lika haragana uguo no ginya when you miss all these people like me as a counselor I can tell people the way I'm telling them
mundu wina kana na ndari na baba wako rera kana kau you don't know maybe ngai wa gitahi JJ gitahi wa Ndorokathi no atorane nawe in my mother's family I came with the light I carry the torch wow let me tell you ni kore nyumete na turi ikifiu gutiri mundu kiro igira ndege amen no ngai ona no ngaguthie Tanzania no ni mugerete thi ndi na thina na kugo gwo mundu ngikora na thina wa njurie mami eho ni ku mundu aracukanaga menya ikora muko njukari sinirete na ne ngai I never applied digiri guoko asha ndarutirwo ngoma I told you even my mother didn't know me ithe ndiakuri aturagia oragia mutumia ucio ni kugurukaga ni kiaroiga gwakinyira handu mami agitiga gukoragwo na command hari nie ta mami akagia na gitio nta akiona na muheshimwa do you see you can one honorable her excellency mama Ngina Kenyatta maito wa bururi uria mukururi fiu na akorwo mitambo-ini ni urwona uria maito makeraga na Uhuru wa mbere etaga Uhuru your excellency na kamuta president no Uhuru agithiho mama ramuhe gitio no urona Uhuru still ni aretigira nyina mheshimiwa Uhuru ni atete mamu wao but look at the gesture president and the mother all the senior on president wa bururi ni nyina you see taruka hau tokinyanite hau na mami that ginyo ndwenda kunjuria agera kunene muno ngari waretigira neki ni aretwo hindi ndahitithagia te akori hekiuria turagia hindi ya gwitika oath mamu anyoneragio ni uri mwitaga bishop akauga ri mami ri tugukinyania tukaruganirira to ng'ombe iria ranjira ri na mugundo arenda ngamuria mia kutia ng'ombe ndukurima na ngaja no ngurima ngandu ngakurithia ngeregaja ndothie na no gacoka yega mona na ndathie ndikugura ng'ombe na ndikaigwa ndia maembe handu na ni ndamba guthie riu ningi akahurira thimu tuku akahura mucie koria mogoroke ucio ni akinyire Bishop kemwira njaririe ngamuhurira kamata mwaro wa muhiu akajira ni ararakarire ni ararerire tondu ni munini ni ahuraga ndarakara tondu ndari mundu wa anga na ni kwendo iraka kunjuria kaundu kau twina ithueri kana ni ndi murimu muru ngigutariria ndire ikora nawe no guhana ni ajorete turi ithueri kwaja twari sebu koli ndo cia ndwero ningio ngianekire no andu makamenya togu ndarugore mami anjiraga no ajurire ngirikanire wanjathaga nginya utuku karira mwina seneta mukarira ti ni ndagire gukamageca mukarira nginya onea ikora kwati kana githaiga ndimui ndiria mwikora no nyende komiti githaiga ndamuona nao mami ahura ri ndatengeraga kuuma mucii we haiturira turithi kwa uri ni ngakuonia no wanjirie totika mbegu ika memorio tombe tugwethi tuthie tuikarange ndaguthuka kaburi ga guthie kabisa ni mweri uyu ndaguthuka gathibindi it's March March my birthday my death day mami my habario na muthenya uria ninge kanitha witu wahingũrirwo priesthood yambĩrĩirie mweri 23 2 years March priesthood church ya muthenya wa mbere yahingũrirwo 23rd March 2023 I mean 2003 yes thank you 2003 mami na nida sheruo 13th March here next week this week na mami akuire 17th March na mami athikirwo 26th March. So I think I have to do a lot with March. Yes. is a good month. Yeah, it's a good month for me. It's a good month. Yes. Leo ndatengeraga ngeruta kilomita 3. Nikurakara. Na ndakora na speed tadaikio ni ndege. Anga yanyongagirira maguta makwa. Ndathia gukira Kipyegon. Nginya mami makaruga moguo na maici ita kwirorera. To ndathi nginya ngone kata ndiranyiha. Ni ta rocket. Urethie dwindling. Ndakinya karima-ini ngarugama hinya uria wathi ngoma eo ri ya marakara ya ndekia ngarugama kirika njira njoke gucoka riu ngacoka kahora riu mami makanyona ngicoka akera maici ibuti riria thimagirwo ni ngoma niria thira ibuti riake ngoma imo thimagira ibuti nginya ngoma ni amorakia riu thitho yake njuragia atiriri ngoma ndiria tiga guthimira ibuti ndamuria niki ukai gukuria ng'ombe kurari thina ngamwana mami hekindu tar understand age yaku nginya ng'ombe yo no ikuguithia ni gukugurukia ngaikara kari masitaka ja tukimuhe mbeca icio tukimugurire agitiga inegene acoka kakinjira
uragithire undakarire niki kamwira mami weri we mami na bado we mwana wakwa wakiroho ukame ana tu wakiroho etago Wangari akinjiara na ningi ciara Wangari mutire thire twigana ina riu tukwaria ta thuri na muna riu haha hatire mwana tucire ta ciari nguciarite na ukanjiara riu twarie riu gutire mbare ngikira na gutire mbare ngirwo ana ni amata mbara ya thuri ti ya nguti ni amata na matitihanagia. Now when I'm talking of this, I am talking of activating war mode. War mode. Atureda kuingiria bara-ini mundu utauma na bara. When you want to become a chief, mwatuka relationship na mundu kana ta watuka chifu. Ni ndingihota hakwa mwene, I'm sorry, tondu na miaka no ireme, tondu nyonete maundu maingi gakinya, ndingihota kumujira ati na mundu ndonaria ira, ndonaria umuthi. Na relationship boga there is no communication ngakirigwa tere kwenda na kare radio to ahingurire tene horire radio relationship is not a radio it's not a radio tika meme kama kangikira bururi ungiruga maka gikoyo gothe gikiuria niki riu nani twakirane na ngende na thiko igire no get it down get murwaru you want you time reke ni option ya mego kwa magikururia indo na hindo ni roranyandikira ndari ke ngari githii Wata mai ndari nyumba kihingwo wera kairuta gaka tirisi studio nyumba yako ati gakite ndire ndiraigua haria gaikara na ndori wake na kiateka riu hindi na kahingirwo na gathemba kiuria baby ura baby ke mundu eja bakuria mundu how are you kuinga nyumba. I love it how things go well with andu aria makoretwo njata Dr. Apollo ati mundu to ngikuhuria thimu moragia kindu kia mbere do you have a minute? Hello Muthoni Wakiruba do you have a minute? Are you in a position to speak? Imagine kile ndiko ogima ni ukwera mundu Asha I'll call you back. Aya gwitu Kutiri kinya ayo ke kana ke hello goragia terere okoragia ku uliza bunge eti bunge enda bunge akauliza Mr. Speaker ama kwa tini okoragia u kaki kwa thimo yaku ringi ni onekikora miskoro nyanya ya mundu yoga that's nagging spirit mahora 56 why ati akori ate goragia terere ega thita cio tuku ona ndramenya kana thimo yoyo ni mwari ona thuria metanaga maritwa he muthuri ngukwira no mwanake makoragwo America kuria Boston hado fafa wa mutumia ri agoka nyumba thimu yahu metha iguru mutumia ni auma muthuri ni auma ri America ni mahenya makuo ni uwi na thimu ihaha yahurwo ri itha wa muiritu kiona thimu ire rarira ni ya kanda akioya thimu ni hurirwo muno akioya atanauga ona haruri akirwa atiriri we nyoka ino wiku nyoka ya mundu itari hakiri we nyoka nguruki thuri ora gikira fathaini akiuga ti nyoka ti nyoka nyoka ni yakoro yoima uyu ni itha wa mutumia wake mundu agathire muno ria kiuga kai ageregia kinya gwita ciugo icio come back kinyeta goko kanyama mare mayaria muthuri ucio boyo ndokie nyoka ta imagine wewe gicagi ngire gathimu hau wathi kwena nyamu ya Roger igucia Roger na ketigo hau na kemundo hore thimu akuri kagombe no ngiwaria ciugo icio kana kururia aya igwe ari tore mohikio twarirwo rugariku baba nyuge ti muhiki ona ti rugare Rogers mundu hinyaga thimu no kamera ringi ukaginya koria thimu yenyewe kamera oh god thimu take back this one bring back to the center adela jokia andu ni magirwo kuga maundu macio ona wewe kora ringi ni kundu uragithire ringi urakena muno ngoi mundu na ririkana mundu wakinya mucia kabanyi mundu akoya
akoya beb kokia digaira nguo imogethire no icio tigire na ne cia theirio ngai mwana baba akauga ti cia kwa titini nĩ itha wa Muthoni cineane hasa iciti ũyũ ti nguo ũyũ ti nguo nĩ ithe rĩu gũcoka na hau baba nyakũra he mũndũ waria maũndũ hau thimũ-inĩ yo tamũcokerie thimũ ona ndegũkwĩra baba nyũragĩkwĩra ũndũ ta ũcio no rĩũkuona kũrora roro kana ũrĩ o sawa ainũkire tarĩ nguo ũraire atĩa nguo ici citigikire nyũmba rĩ ciratutĩtwo ihinda rĩigana atĩa ũkona nginya ũgĩceracera kũu baba nyũrĩ arora walking star ararora magũrũ maku kana nĩ mana the alignment pyrod balancing will balancing center borot na thyroids you see maundu ma mekagwo ni urimu uria tukoragwo naguo you see we activate things that are not there because we don't take care of things that should be addressed now igicoka thutha nini ri na ndeka ithatu cia kurugia itha ndeka icio ni njega ndete kuga atiriri when we have a good understanding gutire mundu ngigetikira gutuika mwambiriria wa bara you better go ni kugikinyirira ndigukorwo guku ati kameme haha ni rari itari ndikoragwo na thina wa kumenya ona ngendaga kumenya kana ni muthia wega did you go well rira wari ruraya ugatigaya guku ri ndarigagwo how are these guys doing without her and because that's my wish that's my will and since that I found Magesha being your brain child I have to make it look better and work better if I am not there some things will be done ziraga to priesthood ona rira ikaga korwo kuo ri effort ciakwa nginya kugira mushuma kanegera Bishop Wangi Wanjiru I wanted the light to continue even when I'm not there some people challenges me ati diagireiro guo diagireiro gwira microphone ini what did you want me to do I thank God I'm back there I'm back Bishop and we are doing great and we are moving but also looking for what will be there in posterity if you don't think of posterity that's what ugone kuga do the way to ale magoka then you are not a problem person. You have a problem. You're a selfish person. You are a selfish person. And now the selfish, they somehow qualify to have a degree in witchcraft. And later, mandaras. Kabisa. Wana watu ka selfish. Na modo wa oiru. Hatred. Mama we kirathi. Oka graduate. Na doctorate. Yorogi. Wakira madara. Na ugakorwo imundu karikirie njera kana gukua. Ninyi de kuhutia haha. Hindi tukurora maundu macio mothe twathi tugite ri. People you have to understand. Kwi maundu mokaga nigetha makosi mangi. Na kwi maundu Ngai ekaga uria gwirire. Ndaombire kindu kingi kiega gukira seed. Atenyita mutumia na nyita muthuri. Athondeka murionanaga mukanyumbira andu. Ngai ndariomba mundu ungi. Atigeire mundu rume na mundu wanja. They have to meet. Kwana kuna hiki kana gotire kana ne kuinuka kati kuinuka akoro bego yaku yume ona no nyitwo ni andu toinia cokyo ciare muthamaki urigagwo kwathire atia ndakuirwo ni andu na ngari makinjiko na ni ndioi ona Ngai agagucokeria the seed was to come. I'm not saying this to say that people should buy tigiti wa gwika anything bad but I want people to release themselves to God that God you can use me you can make me be something beneficial even to the ministry and the living and creation yake kogo kuciara ndiriani ugacoka gakira haha na ndiriani tu you are not doing as good kai ndagitari aforo akindora atia ni riu ri ndiamenya nikika tumanda ndauga horo waku na guciara na gutukirwo kona akora ndiamenya niki I'm becoming suspicious wega muno Bishop ndoka mwena waku riu kwaria maundu mau deeply ndara ringi
aitha ararora reception yaku ndiramenya ndaigua uciari twe muthaka ngona akurora uguo no twe mweri wa gatatu akamenya mata aigua twaigua horo wa kuongerera mbegu akarora imagine ndaigua kuongerera akurora twathite muini murata wakwa etwo Murugamie kundu twari githomo gwatuika Murugamie akiina ri ngona muhiki ura muno hindi araina ati kehio baba itana muhiki ura muno ati nginya kisia ni gukena okira koina riu akini kamunjoini ni gwatuikire ni tuthi tukarie kuria twariagira uyu ira Murugamie ai ha ni kithi no kurikira ri rwimbo arenda ni mwene rwimbo tukiuma njari tugithi ngari-inĩ tukiona muhiki uria akwĩrĩria akĩnjĩra pastor ndĩrenda kũmũgeithia ngĩgeithia akinya Murugamie ndarekire guoko akĩmũrũkamũra mani ũndoretie nithimbũkĩte gĩthomo gĩtheri niĩ ngona nyo andoria ũndoretie mũraithe witũ kũndoria niĩ nĩkĩ ngwĩre ndarĩ thĩ na mũndũ ĩna admiration so open nginya nĩathĩnĩkire nginya Murugamie akĩrĩa atharuka eni nginya ucio no Ngai watethire muthuri ucio ndathire kĩo eni ndanakiona cases cia mundu thite kĩoro na tondu tikigite ndaimono ekahaicira iguru ikakoragira njira irakora na view ya Ngai the God's eye view the bird's eye view tene God's eye view TB save besha na KCB Gold saving account wigira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shilling. Muthikafu munene, we are back to you. Thank you. Nĩgwamũkĩra ngeithi icio cia Archbishop wa Ng'ombe na gĩtĩo kĩnene. He's our homie. Ucio nĩ mũndũ mwega na nĩ wa gwitũ mũciĩ. That's Nyandarua. Yes. Na nikiona he muthuri roki Bishop murata wakwa ito Bishop Wanderi. Yes. Na keno muthuri unyendete muno na uhoyagira muno. Na he na andu gwenda kunina thira wao ndagika imwe tu muthikiriria. It's okay, it's all right. Na niwe tondu andu aya ri thiku cingi matinjaragiria no ndi guku. Agakwaririo Tuesday. Imagine ha muigai wa Njoroge. You're a truthful man. Kwaria ma mire muiri twitoko mire kamire mundu gwitwo Reverend Kigathi mundu gwitwo Kabuda Judy wa KU na ni murata witu muno turari kuona mamu wao kuria mucii kwao Gatundu na mamu wao ni mutumia fata muno cio gwitirwo ndagitari Apollo na mamu wetagwo mamu wa nyina wa Edward kana mutumia Mrs Gasathi mutumia mukuru no ni mundu wina githungu kiingi muno. We had a very very good moment with her na ni mutumia twakenina tukihoya mwenake. Ena Grace uyu wa Rugami sister ya Sabina kuri America kuri Texas. Mundu anakora na pillar in my ministry thini wari akoretwo ngithi international ministry ni mundu ni mutumia mwega ya murathime na nera tunyitogeni na kauga nginya we ukorwo ku August kuna mucemani wa ministry yake witagwo Favored Daughters of the King itagwo FDK na ni dimida KDF na ni tugathie August na Bayera ni gukurehorerete na thiga ikagia thayo mwanake tothomana ke witagwo Njuguna na ni mo wale kagira ndo amagego na he mundu gwitagwo Shiko Sam akoragwo kuria Dubai na ni Modibora na niwe minister witu wa kanitha Dubai. He na mundu gwitwo Mwangi wa Andu na niwe ni Slolana mena mundu gwitwo makomothai mwaura ni maslolana no ndirona mundu gwitwo Anthony Ngugi wa kuria Ireland akauga tina tuthikagiriria na agakorwo na ibuku baba witu. Thank you very much he mundu gwitwo Hunja wa Kipipiri mwiri twitwo wa Ngari wa Rolex. Thank you Regina Aganewe onake mitambo-ini. Thank you so much. Ona Regina ne thank you ni mutumia mwega ni arugamaga na ni muno hindira gwikuritu na kwega. Jackie Gorgeous College Thika not crash ona crash mitambo-ini wareire no arongithia na Kejora Mwagikomba na riothe maratuthikiriria guku Kenya na Korea na Kenya. God bless you so much. Nema inyuothe na aria makorogorora ya ginya munene wa Sweden uri wamba kundugame kundorera riera niwe ukorwa control ndege yakwa itana ladi na njiraga nyambe ndige na ngagikena muno ni mundu Dr. Ken AUK na ni marauga ni marathikiria makenete na mundu gwitwo wareire ri Jackie ri
How hena issue that we will have to need to be critically solved. Yes, we shall revisit. Yes. Todo dagikorwa ri chia ridi wa macrash. Na no ari crash number 1. No kogoro komwa kwari mono ri. Ate kinya we no wanjiraga ate kinya stairs ine haha te okiri kinya kujeterera hau. Tiguo? Yes. Ona rira ndari thibitari. Na ni hakuhi arigie kuo. Yes. Then njoke haha. Hare na kafara kidogo. Ndari kafara kidogo. Njoke ngore ate Jackie ro coka kujira ati ni pregnant diasis ena kid condition ito pregnant diasis enyitaga atumia ti no ya magoro ti elephant diasis pregnant diasis le ndetore turi horocio maundu macio no mega na uthina wakwa wari ni twamutangathira ati ni crash acoke tuke na heo kana go to suspect ana nyende kuga haha ale kira ciwa Ti master. Ti master na gato tutangathe. Tuge we need on or win that tender. Yes. And we desist. He kambuni na hiro tender yo. Ya ireiro murango wa nyuma. Now. Anirakirutire wira. The tender was delivered. Yes. Home stretch. We have 34 minutes. 34 minutes. Icho ne guri cover cia. Ne guri cover cia kwa cia biro na cia mohoro. Ithaithatu guo. But also ne ngwenda gukwira Saturday ni twari na ngaina. Saturday no irathirire. Kwari gynecologist. Na ngiono kihurira ndikirori-ini thika. By the way, gynecologist ari kou. Na ndari wiki. Free medical camp. Kwari andu akorora mahindi. Na hari andu makorora ciana. Kwari atumia marora kwa pap smear. Kwari ultrasound. Kwari nyamu na guscan maitho na mahindi matumia opticians ni maroraga maundu megie arume nyamu icio cietagwo retrograding prostate and what and all that na marutire wira kuma thaa 2 cia rucini nginya thinacara cia utuku. Department ya kanitha wa priesthood mwena wa ciana ni turi irathi ta 10 na kindu na guothe gutari ward. I mean gutari examination room, consultant room. Ni ndakenire ndi ndona uguo tondu twana medical camp ya guka kuona andu na kwandika no aya mari na ndawa na rori uti mundu ahirwo karatathi akagure ciarutagwo hau. Well done Victoria Lifespan na mheshimiwa witu my friend Honorable Mwafrika Kamande wa Ruisambo did good kuturehera gusupport andu acio henda maroka gwitu aratakwa na mheshimiwa murata wa ona wakwa we were able to host. We co-hosted with Mheshimiwa. That's very good. And Mheshimiwa did good to support. Very so good. Na ni ndona hau hangaina ndo ndakuhuragira ndakuhuragira ni undu ungi tondu ndakinyira hau kukienda kura ngiona kwina ngaina ngiingirio nginya kungiona haria marekira scans na pap smear naki ngioria ucio na athondeka maundu mothe ya matumia ngigwita ni ndendaga woka wone ngaina orio no akiraire uyu ka mundu wakwa ndiguthuire ngwendagira wega yari free ngiari irio kwari kwa Saturday muthe ngire na kana ngiari irio matinjana tikae akomire atereka koria kanyamo gaka Dr. Gacunji wa KU na kiranjira ati wage ari ati uherwo KU KU ni turanji kumitigira yuma headline-ini ati kwina ciana nyingi muno ikuite kuu kwanza ndiwe kana ni agutwandikira ni kumenya na rifaro ndwe director na tokoragwo director KU mwana nyambura guothe ni koragwo tondu president rirokite Kenya ri Kenya ni priesthood rirokite Kenya ya priesthood ni augire ile karamu ya employ ni yako nayo na ni ndaki employ ro iyo hindi iyo nice ino ni kiroto-ini nda employ yo ona ni watengeirwo wewe ile karamu ya kupeana kazi ni mimi naandika na hakuna mtu anasafuta ni mimi na ndikiandikwa borogo ndi munene wake yu ndandikirwo no ni kiroto-ini atigetikana kiroto kinya gikoima koguo no wenda ngorwo ndi kundu kuu macoka ni nguka ndora ni nyendekagĩra mawega ngwendagĩra wega nona nginya ndagĩtarĩ werutĩra
ageithike. Now, yes. What I would run with, can I go push to the home stretch? Yes. Is that if you happened to come in this life, mundu wothe wokire ni amenye he ipira iria Ngai akomandire itume mundu ucio ke. Yes. Oikorwo mucongi muno na muthaka muno, muhiju muno na muiru muno, mumene na mwendeku, menyaga uguo. Whether you are great or not, Ngai ni abangite purpose. Ndiraugire atiriri na nigukwira ringi na Tuesday ndakwirire. Kahi karia gakuri na turia twakwari na turia twa Paulo twa Apollo ri gathemba ri na twa Tresiri ni mwagirire kumenya twana tu turathondeka iri weapon kana igithei. Okay, no na matingamane tukoragi hora mo magiro kwenja farahanda hakomora nyumba na thoko cia andu nona gioko kiu itingari urikaga uguo giathondekirwo gikagio uguo na mugithondeki mucaine kana mu Japan kana mu Faranja nio ni gia gwika atia koguo kahi kau riria gatuo a man na gatuika is a baby boy kuma hau nyita giki tikihio uguo tikindwo uguo uyu ni mundu agirirwo guthomithio kumenyererwo na kuhiga tondu one day he is made to be a man. Ngai ndambite arume marwage ni ngwirire uguo Ngai ndambite arume moraganage ndambire uguo Ngai ndambite arume maiyage ni maundu mathukirio ni andu makiactivate the wormwood. What a man was made is to continue with creation, recreation, creating. Na nikio mundurume wothe reke ngwire hinya wa mundurume tani uguo rona kana thuria haha hatire mundu itangite andu amena miaka 150 mangitugana na Tracy no akohanda omenya mundurume tombito gwika maundu mangi ni guciara na kahe responsibility tikuruma na tikunina na kiu aciara akaheo ability kurera kuthomithia gwethera Ngai ndekirite githomo handu mbere marehirwo ni andu Ngai ndekirite thibitari handu gwethera Ngai aenete kurera gwethera maundu ma thibitari na kina jeshi na micinga naki githomo na yufuku na uniform itiare mubango-ini ciokirio ciarehirwo ni andu ciokeire andu ciarehirwo ni ndu mundu kuguo nigetha life ya mundu ri ituike complete by mundu me gukorwo agika uguo riu mundu me urajigwe ni amenye ugu Ngai ucio waheire mundu me hinya atonya thini wa mutumia akamuhe moyo Ngai ararathima nginya moko make ataburuke hutia muti o uguo hutagia mutumia agaciara ni ahutagie miti agaciara akahutia miti na matunda o uguo hutagia mutumia akohanda ni ahutagie bia igaciara akahutia kamboni kaneneha akahutia mimere kaneneha agatuika ndagitari agathoma muno agatuika mumbukia wa ndege kaneneha muno ndangihota Ngai o arehire mundu me aciarage. It was not only his private part tokiga gathirikia mundu hotithie kule mundu muhotithie hau urire wenuthu ya ng'ombe na nguruwe you're foolish. You should tell ciiga ciaku icingi angikorwo kuria downstairs kwina hinya muno wa guciara nginya kiri ona maya moko ni maciare muno gwetha tondu uria kuria kuraciara noguo Ngai arakuhe responsibility yacio maciarite mari gwethere urere na wakora moko matirutaga wira matiri na hinya wa guciara na guciarithania uka kanitha-ini muthenya wa Wednesday tukona mahinda ria mahoya we do the abundance ya deliverance ni undu wa moko maria marumirwo ukorwo moko ni marume no njohero ina hinya muno mutu nduraruta wira maguru matiraruta wira maundu mo magesharil tondu you cannot be so good in sex and it's so poor in earning hau no agire nginya guikarira gitigurie Ngai ndina ciana kenda na ni ndirararia no rutaga wira ucio iraciarithania ndajie kuiga indo no mundu uyu rehaga ciana we busy muno ara guthumbura nginya githira bara akuongerera budget ndurwona rume we makorete nginya funda igitungata ara ngoko ukona mundu rume nginya ni okiririe gitekana utaburuki magro sturu-ini uguo akiraka nyo ngoko ori Ngai ndurona atumia ona we thoko funda thoko uregwa ati ucio aganite ta funda tondu funda ri ndiri handafu nona thoko gatagati atumia mararwo haha yarutirwo murigo atumia mara indo ciao o hau niho yukage karuta thoko moko ukona ni aruta thoko moko ukona tuimera hena sigi no era ukondu no bia itikwiraga icio mwana wa mbeca na wira gutire no sigino unfortunate
no bunda na kiona ngui gikondo ng'ombe iyo na ndagitari ra mathia ta Dr. Kamau Waranet veterinary surgeon uthi kuhe mbegu ng'ombe na ringi atumia no makoragwo kuo ukona ru mutumia ro munyiteire muting'oe ni getha he ng'ombe ukona mutumia ucio nake no aracijia nyala blush Obeke oyai eni ora dikuga muno oi ndagitari acio magire kororo muno waretie na Kamau Matiga korwo iyo ngara mutumia ucio kinya niwe kunyitete na coka ningi auma na dia ora ko tumia mundu thia ndagitari mathia akaria akiuga ng'ombe ingirio kiugo ni getha akimihe mbegu kaigua ndagitari amwira nyogo kinya sturu nyogo kinyira ati ni kukinya sturu tondu ni aractivate thingi aga kwa demo ya maundu maya getha mamuturie na ninyonete my mind has a lot muthenya uria ngakua brain yonega bishop Joshua Jira kabanga ruto kiongoherero ni gikaheo MKU ni mari School of Medicine no mari kiohorwo ndi kukidonate kiohorwo mundu. Can you imagine if I tell you athuri angi makimiraga kambe akenete muno kera athuri angi oi mundu we ngero yo ne ngero ria akorio niki ndirenda mwandike iria gwakwa kwina aciari ri mama ohokire na ng'ombe ohoka uciaritwo twiri andika iria urokwenda ria mama andike andare ng'ombe andika ndo utukanirio meho muthuri akenete kuri atetea mama maito ceirwo kana muthi na ng'ombe aciara okicokia kirisha kuthutha ri gestation period ya ng'ombe na mutumia ni miarike nikenda mundu uyu warute urimwe miarike nda ati muthuri uretanira iria ndagitari yagithekaga kiukaga okindu ng'ombe yakwa hoikire aciara gategwa na mama nake aheo kahi nagathekate ndaramenya wira uyu mundu uraheanire mbegu no waheanire ndio ndu wa maundu maria mauma hau na gestation period ni kuga ihinda rĩa gũkua ihu na wewe gũke na gũkũ ũngĩgakorwo mũtumia kumaheo mwana na ng'ombe mũthenya ũmwe tiga gũthiĩ gwĩtana na kũu kira cio tindo cia gũthiĩ kĩanĩrĩra kira tũgũtũũra nacio ũguo tũgũtũũra ũguo maũndũ mangĩ tũtigathengera na tũngĩkua otomathuri makue mutigakue kaya acio mekĩte ũguo nĩgetha amenye makuĩte totigwa kogwa gĩkĩtwo ũguo rĩ twagũkĩmenya maũndũ maya menyagira andũ-inĩ na marĩa muoyo ona ndagĩtarĩ acio ndĩraria ũhoro wao makĩrĩ oho rĩu koguo nĩ gũkĩra atumia atĩrĩrĩ ndũkareke ciĩga ciaku ingĩ ikorwo so active than your hands na wona nĩguo kũrathiĩ rĩ arĩria Ngai ũrathimaga moko ũkĩmũria baba ndathimĩra moko maya ndarathĩra magũrũ maya nĩgetha korwo biũ nĩ hĩto wa gũciara he hoti wa gwetha cia kũrĩa he hoti wa gwetha cia gũthomithia he hoti wa gwetha cia kwĩhumba nĩ ndũraga njĩraga Ngai ũguo ahe hoti wa rũrĩmĩ rwakwa ahe hoti wa meciria nĩ nginya njikarĩte ũguo thini wa maundu maria ngwendete kugweta na kubangite. Then I thank God that in this show we just flow. We always do. And glory be to God. Do. Yes. And I'm happy because of that. Na riu ri ni thini wa automatic maria ndugatete Ngai nyendaga Ngai ahake maguta muno na nigetha njirage nginya aria maroka kihunjio-ini atiriri he maundu wagirire kumenya na nigetha njire andu o kaundu kangi ungikona wambata iguru uguo uriganirwo ni kurora pillars iria twanjĩrĩire nĩcio Dr. Apollo aria twaugire thĩinĩ wa Isaiah chapter 3 verse 2 and 3 atĩ nĩ ũkaingatĩrwo Ngai nĩ akamũhereria itonga mũthuri mũũgĩ mũciri aragũri mundu wa ita muciri munabii muragũri na muthuri wa kiama na munene wa thigari 50 na mundu uria mutiku muheani kirira tanie na muthingi wa ithito ona ndio muthingi wa ithito twina kigocina Mwangi weza Bishop Mwangi Zakayo na mundu mugomugi tathikiriria muigai wa Njoroge ni mundu mugomugi okay muigai wa Njoroge mena ndimathi uri nio maratuire mainaga nyimbo cia ciaca bururi uyu ona no mbure ngiri nyinire no riu ndemethio ni agithire Sofinga nake kiregana guku githaka-ini kwao akeiga ngũrũwe by the way aigire ngũrũwe kwao Mũndoro
Sofiga Viviana magana kou ngurwe ona ndiramakire ena macite cijeru na arakuwa nginya indo cia ngurwe nginya kuhoya mikawa-ini mairio mau ma ngurwe ni ndio na Sofiga gwikwo. I'm sorry for him. I'm sorry for Sofiga you see agire gucoka kuria kwe muigai maiyuri ithenya ria ndemethio na ria muhiko mathina mbere uria mauga ogi riria Ngai agakiria iheo ta icio citu ithiite mbirira-ini ri Kamaro Ajeri we Wanjiru eiri mari mundu gwitwo DK ni murwaru ri amakibi ni makomire ri agwaya mainaga nginya kwi mutu makanagana cia mutu where we last go riria athuri a kiama umenye athuri acio kiama matiri itharu tiga maheni magiaga hanini hanini tukabure mkira mundu makawaida athuri acio ni nginya Jesu Kristo we mwene ni athikirwo ni athuri yeni muthuri kayo cio igwa gathikirwo gwake kiri muthuri wa kiama you can read the Bible ni muthuri wa kiama na ni athuri a kiama maingiraga handu niki ni undu wa thiri na maigaga thiri tareke ngora muthuri omwe ina tumitaga atia kwaga kumenyeka mundu kwenda unanimously kana anonymous akagia na ogwo aratamakurago akagia na mutumia akamugwatia murimu moru na ni muganda aumagaritwo gwetha indo ruganda na agikora muthondekero ria ngithondekwo ni muthondekere muru tondu mirimu iyo enge ari na hinya muno igithukia uciari wake titare u thaici mirimu ni hatokomanijwo wega na noena kwena cindano ihondo marabatara guthecwo matikaigino na uria yatongoririe ucio ona president wa Kenya ni thank you tondu mirimu ino engi you know kuri andu mari guku thi hindi njega muno rira gutari mukingo mirimu ino ngi ari ya guthecwo karikirio gathecwo kuhia gucinwo hanini tu mirimu tu infection kagia tuthundo gathecwo na atumia mathecagwo horo cio gathira na imundu he murata wakwa itagwo homa maingi manjira gateme mari kama ri he andu mathia hapateri na ni hau mbere ya hau kianda wa guikurukirira Kirinyaga road na hau he gathibitari ke hau gakanjo ati monero hanene ri muhindi ucio na mamenyete moka niki ati mathia na hau ati agucagia cindano me hakamia wewe ikorudia tena akona gyoka ona wewe kama rudia ile kitu tena ona ni uridia kuria mankush yale group imwe modo ogokatu no riuri thaici gutingihoteka ogwo ni mirimu miuru muthurio wagithia githukira na kugwa na rudi tena ri ndagitari kiuga hatiri uciari hatiri oh god ona ni kwa hia na thondeka besha ile citagwo bia oh god you see acoka guku ahikia muiritu no maikara mwaka mwira muiritu ona ti okoragwo na thina wa ciana kia ngwire neni kana imagine masiria na mutumia ucio akimwira toni ngwendete ndingigutika na kamutumia ngumura ndingigutika ni tuiguanire twethe mwana akira muthuri we no unjirire kuria icigwetho no nie ngwenda gucira na nda yakwa kimura ni gukiririria isawa aikora murata we murata ugo ta riba murata wakwa kana ta my sister kana oba kana maina baba kana mundu ta wale muru maina wale muru na mundu gwitwa matini ya athuri matiri athuri megukigwana na munyitane na no igo muno houdina gweta andu ame hakuhi uria eciragia to kuri andu angi ukimaheo kawira kani maugete ati mwathani akumio midi na midi maigire kiugo midi ta Johnny Jagi rukara mwitire wira toci ucio wira akuruta nginya mwathani agacoka agatiga gwoka gwaku tiri wacoka tiri aweta thuri agigetha muthuri akimwira riu tondu twi ndugu ndenda uhe ciana icio ithano ndina indo cia kuria ndarwarire na akimwira mena mutumia wake na akimuthuri uyu mutumia akimwira ona we kana mutumia waku tuiguanire can imagine they sat down four of them na akimwira maundu maria mange mothe ndangihota muthuri ucio okaga akaheana kana agathie agacoka akaheana kangi agathie twikinya tuigana gathemba niki ararora ta ni ararora ta kiarutira wera ucio wega gukira andu acio methetwo ararigwo niku tugutumira pini aya no marenda toke tugutumira pini no marenda toke yarikiria maciara ndakwe horo wa kindu 1986 ene maitu ogwo wega wake no woiro wikire gicicio-ini wonage
Ndari ndum uri mudore ne arekirie na agitigira hau ndacukire kou ringi totano ciana icio ciho no gutiri mundu uwi twana riu wendo na menya no ona I am trained you're a counselor you're a trained counselor I go to death with my understanding na secretary cia client to the grave true and rioka uthi kwi mweni the documentation cia andu aria nyonete tiga ni maundu maya te uma live uri ore ko athi live ngawe live I have done very many things to the people no gakora ido fairo cingiyora pick up ngima cia andu aria ndanona until I stopped that one-on-one counseling I do mass can I tell you muthuri ucio ari oho onore ari oho na ciana icio ni andu agima ni anene na matiui uguo they don't know ona otia kou no nyina na ithe moe na area company uwi ona cio ndike kana mario muoyo ndirika kumona like miaka tatu I think 1998 2028 I had of them 2018 yes sijawaona sijui kama wako bado lakini ni wazee si no I am eho that family I think so matige kora family thirete ciothe and that man was damn rich he made the other party to be rich he donated uhoti wa gutonga kwi family ya muhe utonga wa ciana now maundu maya mekagwo ni andu ari ogi thaici ni tukubatara athuri ogi na ngaidaga atuherire tutugwa na irimu tukura na madagitari tacio ndirakura ngaina ate muthoni witu githi kwi ndagitari ucio ndori na guoya ati hari undu ngiangika tondu nakora ni pap smear uria tumi makomagio magekiro gicuma kira kia maguru kihana gia kuha ng'ombe iguthinjwo na ritwara trace ndari ona ndarakinya guthi pap smear ona wendo wina miaka 40 you are below 40 unaendo kambe guthie muno but because you are at the age of yaguciara ndori kaire tu nie ni thiaga and you have to ndori kaire tu ona ndagitari mwaka rita rimwe no rigitara gaka ona kora geka nini kairitu gaka ndikendete muno hoi no akora ni kanini no rigi ni karuta maira maingi na maritu akora kiri karakuya wira muritu rigi ona rigi wira na wa wiki gakaunina na muthenya omwe ni wega kone ndagitari tikurwara ati Kanyundo kone ndagitari ori mwe ni wega kumenya now maundu macio makagwo ni ndagitari hokeku uni mutumia wi njaga ne gitandaini we need good doctors na ni utungihoya Ngai ndagatuhererie athamaki me kumenyerera gikuo nginya gitu ati mukagia na muthamaki mugi Ngai atuhe andu me kumenyerera rurire rwitu na tondu taithwiri mundu ndakahoe tukue tondu kwehererio mathaga maya ni moru mungikara ate bururi uyu jaija igitahiwa andu akasi atari ku where will you be kamaro atari ku no ngiuka haruto wera ndutaga wa ruriri I know God will make many but hoyagira ijikare ngona ciana ici njaragiria ciri athuri na ngona gite gike gikarirwo ni mundu wina continuation consistency na mundu ura synchronize mundu wina mutanda uyu thiaga from gear riko nginya riko ni mundu na synchronizer you see I want that to become one day I want that to be there one day na ningire Ngai atutigeria atarani oge na andu matari na wara wa gutunya ari angi ahuri biacara akihoto Ngai ndakaneherie now nigetha andu matikanehere ri Ngai ekaga u akuheaga andu agukurora uria ndi tha icio na wigwa ngikwira ri I am made by people thondeketwo ni andu angi manjigite thukuru ka Professor Catherine Gachotha wa Maranatha College by then can you imagine Grace uyu ndakwira warugami hurukite gwake Texas Dallas tukiario gwa akigweta to maundu na kijira tondu ndurathi mafuro tondu ni jikarite gwake muno ni mahusete na family yake at large akijira riu ri tondu ndurathi na kuna ni urenda kuhuruka ta wiki igire tondu ndanere githomo githia California after 2 weeks akija na githigwo kwa maundu maria waragia guku no ongereraga githomo ungire thukuru ngimuria ko akija tikajite mwarimu lecturer wa cukuru yo ni witu professor akimweta the foreign diary hau akiro uyu ni bishop na arenda kuingira thukuru ugu ni gudaigiriryo ugu ni gudaigiriryo university can you imagine landmark ndaigiririo guo mundu omwe tutwaria nake akorwo tu ni pila agituma ngagia bachelor's degree na gicoka gika master's degree whether home or away muthenya omwe de daga ini tondu professor cio arari wa Kenya no arika kuhuruka twachubikire nake hithuru
mahare mundu athia kuhuriro haria nigetha mugikire ri mundu mwake njuria terere muthungu agire kwamba kuranya mwako akinjuria you Kenyan ngimura bring your passport akirora akinjira you studied America ngimura America na mucie all through akinjira are you a runner Gemur hot run marathon gemura sa but all Kenyan run gemura sa ni demhujia na muhuri fa biashara he was just shocked gemura no wa Kenya the professor wakwa akijana ona akenda tengeraga you see I so sure I see how these people take us they know we are movers the highest speed so like now what Kipyegon is doing ndonira kinya leto tawe wewe mulima queen me leto Mount Kenya leto Kenya queen na mam queen because of what she do. Yes. Now, this was done to me by somebody who was a pillar. Wow. Nageugatiriri ugikenda wega muno be a pillar tadrokathi uria waririkanirwa kwite nie ni njoreitie ni njariirie andu aitu ndire mugate ndiare nyama ndiare bebe ingimurehera no ngai ahete giki ngai akahe ori ungi aheane o afia maheanage irio cia guthima maguta makwa kaciana kuhe kampo andu aria kwagia bara andu angi makahota kuhe andu aria mahiriirwo nakinaki na aria angi tugatuo aheani kirira kiria nie kinduritie na ngaturiro ri ruitu ngokenda kuga atiriri andu aria marabatio o wimenyerere muno no thikari kirira kia muthuri tondu o uria urabata na iguru ukigocagwo ni andu niguo mumenanaga na ngai ndiu kana ndo amenya humso because God is making you be gwirira we kafe gukaumire thiini wa Josephine na Michael ugiuka we kare okanyamu ko kamamu wanyu ni kaumire ri egetiro ni hinda ria mweri etha kame yatumia Kova fwa nyuni akirio ndugere ona mundu ukikora indo ici ito ciaraga mundu meatigite handu kiuga andana maramira uru muno ndu thiko cimathira uthanga civu mundu no amira nikiathe bara theka silent ya yani no akora nikiathe bata koro koneka tabe you are not using handkerchief Ocho niko hinya warume do cia hinya watumia andu makiwonaga na makawaria undu onagwo but if you find it down where I have researched I have listened to doctors I have a doctor Dr. Kimani K who is an urologist and also we kana nando ya nando KU na ria na guthi thukuru na guthomithia ni mwene mundu megetika hinya ucio uciaraga twana thi it makamasi tu ile mingine ni damu tu ta imagine ngai aruta wira uriko kunyitithania just a mucus na blood haka uma mwire tutawe nyina adiriani na ria ngai arikuhe now urio akorwo kiambata ukaririkana undu wothe ni guciarwo uciaragwo witikia-ini wa ngai everything is produced everything is created ginya we ginya idea ginya shote eno ginya ria mugeka rucio maundu mau wikaga na guku tamenya ni ngai kunete na ndire guku gikwira we ngiraga ndurire ici na ruri ruru kira gituthikiriirie uria wothe wikaga ni ta mbego uranidi o mwena uria ungi tondu wi mundu mai na hinya uranidi o mutumia hinya urugaitike thi waitaka he mutumia ni mwana na ngohaya hinya uria ungi wicoka-ini cianyu ndugaitike tiri-ini na giko-ini ndugaitike kuri atunyani ndukaninwo to bare no ikuo ya Irani na America na Israeli nigetha iku nyingi na indo nyingi ciguthuka ngai arohitha nginya bururi witu rurire rwitu na thamaki aitu ati hinya witu ndugaitike thi tatiga Tuesday ndoka hane ngakwira mundu hinya wake uraiteka thi tariu ni ndimuhunjia ndingita kuhunjiria andu macoke merwo na guku njati matikahothe na ni ndirahunjia ko no gutukujitithia thi ku Yes. Tutikihota kuingira roho-ini wa kuhate everything. Ati kanitha ni njuru tondu ni hari ndu itagwikiire. It is true. No gukorwo kiria wagaga nikio wagire kuo nima ni kuru. Ungithia tumia-ini ungihikia ere atatu mage gutuika atumia ngai kou ndari ona kuo. Ungithia urute wira kinya kameme ukaga kumona kea gutire ngai. Ungingira borithi-ini urathirwo na kou na wi mwana wene gutire ngai. Tuthurane na mutaheshimia ndatuteithie gutire ngai. Muno tu thibitari ningi thibitari ondire ngai my question is uige wira ohie gutire kukuru muthenya mwene wagia shot kana ni gwathuka na mundu akwira moko-ini madagitari ciana ciaku ta icio wanjira ni ngutuiria that cannot change hospital ni atumia
ingi mangiroko mauge o thibitari yo ni kuo ndaciarire Nyambura ni kuo ndaciarire Maina o kuu kuru ni kuo ndaciarire kanitha-ini icio Ngai atari kuo ri ni kuo cio ciahoneire ni kuo ndabatithĩirio ni kuo ndaigĩrĩirwo moko mbunge-inĩ wetari Ngai ri tondu heshima magitagwo mikorothe ri ni kuo andũ aingĩ mateithĩkĩire Ndĩndĩ Nyoro ahete arutwo mbeca cia guthoma thukuru a Kiharu ari o mbunge kuguo mundu umwe ni atige kuhutwira ati andu othe ni oru ndonini tariu ri faraha Koinange ri haraiyire iritu miaka ta 10 mithiru tutanagera devolution ile ya gutuma matura magie ijo masupermarket mathame na ki arome ni maumaga Ngong'u goka kwa iritu acio Kirinyaga Street I mean it's Koinange Street maumaga Ngong'u Kareni Buruburu Githurai tondu ahikisho menui mahuragirio hau bara ngari karoka maingi mikira mukahe borithi matungata magekwo does that mean gutiri atumiega tondu wana naked women tondu irabu ingi nie twana ingira na arata ngakora kundu ni iritu maracuha hehe Nina Njoku Mburu twekira research nginya striping ni ithu twarire ndeto icio show-ini ino mbere ya andu angi othe and we did that kuthiko kora ire tu menoi magikuruka makiambataga magikiragwo bia na cuma na you know that cannot say aire tu ni oru atumia ni oru atumia matire Ngai aire tu matire Ngai atumia ni maraya no na bia cia rumeirio ya mundu aguthwo ni mwana ihene njuru ucororagire ithe that cannot make us stop moving because this happened or that happened toko hikeire tu ona rege menoi toko hikeire tu ona rege makendagia mere yao toko hikirio ni arume ona ngire makirogaga ciana ciao toko hikira ona makiroka kama nyina tondu gugikwo atia na ti othe makiri oru tutingiugagiriria kaundu kamwe taruda kure turonire kana gakorageirwo gate-ini ya estate gwitu can women stop kuleu atikwenda digai impregate mutumia ona kore marata ciana ni umureki ogwo kana eri kana tano ti atumia othe ni moge koyo umwe tige koyo giothe ni muthamaki umwe ti ahuji omwe ni kanitha umwe ti kanitha ciothe what we should do is to address an issue the way it should be tondu kongithio na njira iyo gutire handu he Ngai ona thukuru gutire Ngai ona gutire Ngai kameme gatire Ngai kanitha gutire Ngai ni kiria wethaga wagire ndathie thibitari no ndimurwaru ngiaga kuhona kogwe yatuika njuru hareni because I never tikore wakirumba tuyaga themba kuguru kuria temetwo ni kwathondekeirwo makirumba mugongo aturaga ni kwathondekeirwo nie ni iniro ria twikire ndagitari wa maniro kono ndari ku gutumirwo kungi riu ri we wagire ndawa ri tungota kuga thibitari yo ni njuru you lacked what you wanted so ona Ngai ri ukite kanitha gwetha ki hihi kira wetire ni kiotaro waneyo ukiuga ni kuru hihi ukite guteithio tona kanitha ni ruruganaga andu metariro teithio so why can expectation ati darora kana ndakata ona wagia mwana kanitha ni gukariha maternity naki when they don't help you say the church is bad kuri angi mateithikeire kuo kuri angi mahereirwo indo kuo kuri angi matongeire kuo kuri angi magiritio makwene ndeto iheanagwo kuo na tumia aya urona me maraya na maria rogi ni kutu ciaritwo maitu ndari murogi maitu ndari mwaganu na ndari mumaraya na ndari muthuri no ni waciarirwo ni kuta ciarirwo atumia makihura maraya nyukwa niguo guciarire atumia makiuraganaga nikuo waumire kogwo you cannot say atumia ni oru my mother is good wow and your Kirumba is good and your mother is good neta tuheire we kogwo Tresika itoka ngithuka kameme gatingithuka atika gutire Ngai aikora kahenio ni aria magma wa mohoro haha korio ni manager geko kegagurwo keneana tuca guthikiuga ni kameme kena thini ni expectation ciake nicio went bad now what I would love to say 2 minutes round up chapter 8 of Job chapter 8 of Job and verse 8 hekindo gwenda kuhutia hani no ne gacoka njoke ngwire ongekambata iguru muno wa Kirumba watch out no ngigia ngumo turendi ni we arathoma muthenya scandal ire kurumireire na ituria uru ukahota kurirugamia ndanera andu ni oinini uyu ndanera andu ahunjia-ini kamera ni thiaga okahora okahora na niona scandal iria koragwo ho ni yutire mundu ro wajambia no ndu wina kurio ri no kawaida ona kawaida na maugire gato ndare na mutumia ngadare no ngia ndara mimi napenda wa mama na ninasema napenda wa mama na moyo to ira kiwa napenda wa mama na ndare ndwekirwo ni ndu maundu mangi maugaga ati mundu kionania mutumia wake ndoire no mundu onania mwari ndoire tondu ora we nyumba ni mwari wene na ndio nilipenda mama ndio wako kwangu maana nilipenda huyo mama niti mundu